wakora muthenya ungi ni giakarangwo na waru weho wa maiteka. Yes, gagyo ni kuminjirio waru here and there na ikiihurwo ri o mundu gaikirio waru imwe gatagati ugacoka kamitina ngia nigetha me distribute. Yes, ukauruga. Yes, muthenya wa gatatu ri gigatukanio na turigo twiho tutakuaga turigo twinginya rangi uhana ta wa papu ndikanirwo muraru keo gaceragwo toni. Yes, gagaikio githeri-ini. Yes, na githeri kiu kiaheha ruci-ini kiahanaga ihiga. No, githeri still lives on. Githithireire hau muthenya ungi riu wa gatatu ri gikahahurwo na makavis. Mafoga na mafoga ma muda kuoywa aterere wa kunde. Yes, the common denominator no githeri. Yes, gaikaranga uguo riu kiaiguika ta kirenda kuganda riu ha ni thiko ya kumakana. Special kwina urugari ni gikuganda na rua. Yes, ikamba ikaringithio mwaki kiana ta kiracurĩrĩra ri muhero ucio wa kuganda ukera ikayo ikiruga iguru ende kena nginya ngamu. He andu giakinya nginya gikamba gikirwo mai. Yes, na gikahihwo mai gicoke riu kiigirirwo riko kiniare gakamurwo ta nguo gicoke kiigirirwo riko kiniare. Riu last resort fiuri kionekana giki ni gikurehe madhara ya kiafya gĩakumuthagwo gĩakimwo gĩkunĩkwo ata ukiona kamugando ri na baba wanyu ndenda ku admit icio ciina kamugando ri agu athiriri aranja ndengera biribiri gire kianda biribiri cia nĩcioraga irio ng'andu. Githeri gĩteo atĩ kĩheo mbũri na ciana cionekaire iraremererwo ri ukaumagario na gikombe kia ndubia aruma githeri wakunda ndubia ngoragia na ciana cia rĩu mokora gĩtheri gĩatiga gũtũtanga mauma hau mweci atĩ nĩmwarĩkania na gĩtheri ũkaigua rĩu next week ri nĩkĩahagĩrwo kĩa minji iria nyũmũ kana kia njahi na kia njugu riu ni mwacenjia hani ũũ nĩguo gũcenjerio. Actually some homes wakorwo na kũrugĩtwo mũcere ũrarĩanĩrio na gĩtheri. Actually until the other day kũragĩire catering companies na mathikori that was the staple food. Gĩtheri mũcere na thuburia ici igĩrĩ na mũndũ nĩ andagwo. Eva kenda na tafai mukarugirwo riu the least common denominator ya gĩtheri kia noe gĩtiacenjagia rangi. Rĩu ciana ciahinga thukuru ri mahũmũkie gĩtheri tonda kuo gĩtheri cukuru especially boarding schools. Yes, nĩ ikaburagia gĩtheri wega. Actually most schools one meal is mandatorily gĩtheri o mũthenya. Yes, na kũrĩ mũthenya wa gĩtheri double okay, no kĩa kũrĩa gĩtheri